nĩ mũrona maũndũ ũrĩa mahana, maũndũ makarituha, tukona gatari nduma iyũrire na yaiyũra. No ngoria atĩrĩ niĩ kĩrĩa ndĩroria, niĩ ndĩroria Rigathĩ wa Gachagua aheo justice in court, full stop, sitaki mambo ingine. Na tuurie tondu muthuri ucio ni akoretwe hamwe na ithuĩ na ni our brother, ni wa gũkũ gwitũ mũciĩ. Nĩ tũronire thigari nĩ cirorutirwo ciothe kũrĩa akoragwo. Ndĩroria President Ruto acokie thigari cia kũrangĩra Rigathĩ tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩratũma cieherio. Wa mũico tuge atĩrĩrĩ, nyũmba yene andũ aya no ndamerire 2022 ngĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũthiĩ kũndũ na nyũmba yene, ndũngĩcuria igoti nyũmba ene. Kahinda gaka Gĩkũyũ nĩ tũtuĩte, tondũ nĩ ni patron wa Gĩkũyũ gĩothe harĩa kĩarũma kuma Ngong'u kinya Karebatura. Tũtigũcoka gũthiĩ rĩngĩ kũnyitana na andũ tũtarĩ na kĩama gitũ, tondũ warora Wetangula ena kĩama gĩake, warora Mudavadi ena kĩama gĩake, warora Kingi ena kĩama gĩake. Ithuĩ twathire nyũmba yene tũtarĩ na kĩama gitũ, na nĩ tũroigire Gĩkũyũ kĩama gitũ gĩtagwo TND, the New Democrats. Kĩu nĩkĩo tũkũnyitana twĩ hamwe na tũrugame twĩ hamwe, ona rĩrĩa tũgathura tũrĩ o hamwe, ona tũgĩthiĩ kũnegotiate na kwaria na arĩa angĩ tũkarũgama twĩ hamwe. Hoe wendo tũtikanakinye tũgayanio ũguo ndĩrona tũkĩgayanio kuma Mount Kenya East na Mount Kenya West. Meru nĩ andũ aitũ, Embu nĩ andũ aitũ, Kirinyaga nĩ andũ aitũ, gũkũ gwitũ ithuothe Gĩkũyũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tũtigetĩkĩre kũgayanio. Tuige thayũ, thayũ nĩguo ũrĩ na bata. Ngwenda ndĩmũtigĩre hau ndĩmũrie atĩrĩ, andũ aitũ mũrĩ oho? No ngũkũ. Amen. Mwakinya hĩndĩ wengi ũrĩa father mwĩrire, nĩ njũĩ nĩ mwĩrirĩte, nĩ mwathire mwĩturia maru kwĩ father, nĩ mũrona ũrĩa kũhana ũrĩa father mwĩrire. Nĩ ndĩmwendete mũno inyuothe, koguo nginyie hau na nyanĩrĩre njuge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũrathiũrũka gũkũ akĩmũheaga mbegũ cia sunflower. Ndĩragũrire tani 10 cia mbegũ cia sunflower, andũ othe maheo thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ tũgũcoka tũke Laikipia na kũrĩa kũngĩ, tondũ harĩ macini ndĩrarehire nene mũno cia gũthondeka maguta ma sunflower ma kũrĩa. Koguo mbegũ mũraheo free, gũtarĩ mũndũ ũkũmũrĩhia. Mwarĩkia gũkũria sunflower nĩ tũgacoka tũmũgũrĩre thĩinĩ wa bei njega ya kilo 1 ciringi 60, ũhote kũgĩa na mbeca na ciana citũ cione mawĩra. Koguo mwareherwo sunflower mũhande. Niĩ ndutaga, ona mũtathurĩte thiaga ona mbere ngĩrutaga. Nĩ nyandĩkĩte ciana iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ cianyu. Mwathani amũrathime, mũnyendage ũrĩa ndĩmwendete na mũgaikara hĩndĩ ciothe mũkiuga no wa ngũkũ. Amen. Makofi kwa ngũkũ basi. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Mheshimiwa Kagucia nĩgetha ũke warĩria andũ aya. Makofi kwa Bwana Kagucia. Yes. Thank you mũno family ya Gathua na our clergy na andũ arĩa othe tũkĩte gũcakaya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamũgeithia tũmũkumie Yesu. Mwathani agocwo. Tukenete nĩ kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ ona kwĩna kĩeha na kwĩna kĩrĩro, nĩ tondũ gũkũ tũtigĩtwo nĩ mũrata witũ. Na njuge ma nĩ mathiko ma mwanya mũno, ona ndiĩrĩga gũthiĩ mathiko mabangĩtwo makabangĩka na ta maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge kwaya nĩ mwatũgemeria igongona rĩrĩ mũno. Ona ndĩ hau ngũragia kwaya ĩno nĩ ya Kenya kana ĩraumĩte Tanzania. Nderwo kwaya ĩno ya matũra, njuge congratulations, nĩ tũkenete. Thank you mũno our fathers, nĩ tondũ wa kũgemia igongona rĩrĩ na njĩra nene. Ndiriga kuona mũndũ ũgũthikwo nĩ fathers aingĩ ũrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kuonania mũndũ ũgwĩtwo Gathua nĩ arerũĩrĩire. Ona andũ a media ũrĩa ndona mokĩte haha, ona ngorigaguo nĩ maramemerekia mohoro kũrĩa nyũmba-inĩ cia mohoro, tondũ nĩ magĩũkire othe. Koguo ũhoro ũcio tũgakena nĩ gũkorwo atĩ Mr. Gathua nĩ arakoretwo kana Kĩhara Martin nĩ arakoretwo
agite na impact nene muno muno kuri andu othe na ndimwire muthenya uria ugathie gutikorio kiria watiga in terms of makari maria watiga ona indo iria watiga no kiria gikamenyeka watiga ni uria watiga weka kuri andu aria urari nao thiini wa muturiro urari thiini waguo koguo tukorwo turi andu marenda gukorwo mena impact njega na andu marendera andu aria angi wega na andu maranyitirira andu aria angi na nikio ndirauga ona horo uyu turathi na mbere naguo thiini wa bururi witu wa Kenya gwatuika umwe witu ni egukorwo agiukirirwo ni andu othe akombanirirwo ni andu othe matiga ni agwa ni athie thi ninge makamuranga ngingo ninge marenda kumuranga kiongo hau niho turauga shetani ya shindwe na nikio muraiguire ndauga muthenya wa ira ni turenda igoti rikorwo rikirugama kidete ni tondu uhoro uyu wari Gathwa Gachagua na ni turenda igoti ritwire wega mundu atarizainite kiama-ini kana atarizainite wira-ini wa waziri na atakoretwo ari thiini wa kiama kia UDA kwa ihinda ni agirirwo gutuika deputy president ikane muranyita na ni ndiratua cira tondu uhoro uri kuria cira-ini tukauga ni turenda igoti ritwire public participation ire yekirwo ni yekirwo na njira njega na no thitango ciarehirwo no ria wathitangagwo ndeteteire ikane turanyitana tukauga ni turenda kumenya mundu arwarite ari igoti-ini ni agirirwo ni kuheo ihinda ria gwitetera nigetha onake kihoto giake gikinyanire kuringana na gatiba itu gicibao kia 47 getagwo fair administration of justice ni kwagiriire mundu aheywo ihinda ria guthikiririo na ni ta wakiri na ta mutabani wa maundu ma siasa ona ta mujumbe ngona maundu macio igoti ni rikubatara ritue ritekwenderera na rikorwo rirugamite kidete gacoka ngauga na maundu macio ni ndatangatha nginya muthenya wa umuthi aria meguthikiriirie aria mamemerekagia inoro-ini kameme-ini ona coro-ini aria mauma mekwambite kumemerekia horo ucio ngauga ni murakinyirie rigathi hara mumukinyitie no ni atiganwo nake kwirwo ati athie kura kwa DCI na kwambiriria kunyamario na kwambiriria guthinikanio na ndirauga guthi na mbere na gwika uguo ni ta kwambiriria riu gutuikia ciara maitho ona tukirete na tugakiririria uguo ona mathina macio mothe mokite koguo ni ndirenda kuga reke maundu maria mari igoti-ini mathi na mbere igoti-ini no our deputy president ndagathi na mbere na guthinikanio twi hamwe andu aitu na igana marauga ndagathi na mbere na guthinikanio riu turauga mundu witu wa mucii tutingimute kana toguo andu aitu na koguo nie nikio ndiraugire takagucia ngurugamana umwe witu to ni njui ona ire mucii itirioka vi na koguo tukurugamira hau na nituguthi na mbere na kurugamirira kihoto kia our deputy president na nituretekia Ngai uria uri iguru niwe gutuhotanira na njira nene joke juge ni gwaritie na our deputy wa governor Giuka Mutahi wa Kahiga na ni eguthiete kuria Nairobi onake gutindikana na uhoro ucio na ni nyuma na bahasha ekunengerete yaha koguo rira tukiaririe nake ni eguthiaga tondu ni murakena kuhoro wa kuria iguthi igoti no nginya tugayanie uguo tondu ona ukoro nginya tunyitirire nake ari kou na no eguthiaga kuria gwa COG koguo ciko gudaga gukunengera bahasha eno tomo wa family nigetha umenye ura muko twarithio horo ucio ni ya governor Mutahi wa Kahiga ni aheanite condolences ciake na policy yake na rabirabi ciake ni angiendire gukorwo hamwe na ithui no amiamukira makofi kwa governor tafadhali asante sana then ni nyuma pia na ngeithi cia Gathoni wa Mucomba ni tukwaritie nake kiroko tondu turarikanire turoke kuria igoti-ini no riu ndamera no kwenda kurugama na mucii uyu Gathoni wa Mucomba njira ona niwe wandikire kihara wa Gathua na ari boss yake koguo na kianjira pia heane rabirabi ciake ni mwaciamukira very good koguo nguga Ngai amurathime Ngai atwarane hamwe na ithui na hurukie our brother kihuruko gitathiraga na akorwo akimumenyerera makiria na Ngai aromurathima asanteni sana na nituguthi na mbere na kunyitirira bururi witu wa Mount Kenya ona bururi wa Kenya na tutathiete muno no tukumuhe mwerekera uria tuguthie no uria uguikara twi hamwe eni asante sana mheshimiwa Kagucia makofi mazuri kwa mheshimiwa bas thengio muno mheshimiwa Haruni nie ngirikia ri njitikiria nyambe hoe muhera kuri nyumba ya thinjiri tumwire